move. Mundu agere kuoya mutwe iguru ngona andu makimuhura na ti wega onakorwo ina influence yaku yagire gwaka andu ndukamahure unine we ni woyetwo iguru gitumi kiriku ungihuthira ati kugutha ucio ungi urageria kwioya. So that's my word today. So mundu ali message kwa tikitaka ugatiri mundu gutongoge ati when you want to be relevant don't be psychopaths ni gukugete tiko tondu hena andu meho na ninyonete nie ndiaragia muno ugakorwo urahuthurwo ni mundu tondu nenda gutuika kurimain hau iguru agakuhuthira we riu tandu ithu turakufulu agakuhuthira riu na ugatuhuthira we riu tukahura ucio uragare kwambarara nona gikuo ni kiritu nona ani wona muru wa nyiko akiambarara we ukamuhura tondu ni wahuthirwo ni mundu ungi tondu ucio wi hau iguru ndarenda gukirwo. So o mundu ni athi na level iria Ngai akumuiga onakorwo ni urarihwo mbeca tondu mbeca nicio ciokire cikithukia bururi kana cikithukia andu. Be yourself. Andu makwenda ni makwenda o uguo tondu we ni ki uhete nigetha ngufollow nothing nema ndakufollow ri nawe waheo kindu kana kuu iguru ri okay kirie no ukorwo wina ugi ndukanine mundu uria ungi na tiwe ndirera tondu hena ni ngwarioma hena mwanake wiho arahura o mundu wothe agire kuinuka akahura na ti wega andu ti wega na hatiri handu tuguthie tukuria no guta magui. Eno ni season ya TikTok nona eno ni season TikTok yathira ri aikondu uyu undu ungiri ugathie aikondu uyu undu ungiri biashara igikana ki thondeka mbeca ukio ndungi. So ndari point yaku exactly muthuri uyu ugutongoge arageria kwaria uhoro wa jukanire lekro online makiria mona social media mono guku especially guku gikurini hari kaundu ngenda gukwira biboro thithi na mbere ngwire aja maundu macio mothe ni ati andu me wira no wanyita nima andu me wira no wira uyu tondu na nikio ndari kina ndauga atiriri TikTok yathira ri meguthi kungi wira reke kwire tugacoke bono ucio ona nguga TikTok ndiguthira ona kana Facebook ndiguthira yamu utiri kwa hondu wa gwika ona ria tutuire nguragie gucoka kabisa ngoni atiriri ithu ta mafans andu acio ne tofauti tunyinyi kindu gitagwo emotions. Exactly. Na nyandi kidogo wewe ni mtu fulani aikorwo ni mundu fulani ukikana kora harano ya guko online gucokera ringi na ntandi kugeta ringi andu mewira uri urahurwo no uri urahurana eri makorwo we wira ukithia ara Facebook ni ukoraga njikaikanĩrio ĩyo ya mĩario urakero uyu the moment waigira hau uguo waigira into that conversation kana wekera undu ucio ngoro-ini yaku obviously mundu ucio ni ukumuforo na mundu ucio ni urivoda kumenya niki araiga uguo mundu ucio wira no amuteithia guthukuma nake ucio urarumo nake no amuteithia guthukuma. So ni kire ingiuga maundu macio mothe tamaka kwali ororo wa manida arora iguru ria maundu macio mothe popular hai tamaka no matuhu tutifati gukuana na uru reke aria morobura na moburane wanyita ni tondu gutire mundu wa burago ndu ndikandwe amwe eguo ngoge aigua uguo ni twama nie kuma rĩrĩa ndĩramenyire ũguo rĩ na ndaigua ndauga atĩrĩ rũciũ gwake rĩ
niko hakiremba na menye niki kirathi na mbere na njothe tondu njothaga aria marenda gucogothwo aria mari wiri ni gucogotheka nwanyita tondu I believe korwo mundu ni araigua ahinyĩrĩirio gũtirĩ mũndũ ũgĩkoragwo social media na kũmenyaga nĩ mwateithĩrĩria so nĩkĩo makoragwo kuo mũthenya na nĩkĩo mapostaga o mũthenya nĩgetha mathũkũme so mũndũ ũcio ona arumwo nĩamenyaga ararumwo agĩthũkũma ona nĩamenyaga ona mũngĩtuĩka inyuothe nĩ mũramũkĩrĩra andĩka harĩa ũguo andĩke amũrie nĩkĩ niĩ ndeka kana amũrume ona no rĩu ngũria atĩrĩ ndũma ĩno ũngĩũka bũrũri wa athũngũ-rĩ maragia ũhoro wa business kĩndũ mara invent nona maũndũ ta mau yani magateithania yani mũndũ agathoma ũndũ angĩthoma hau athiĩ ahingũre biashara fulani athereme niĩ ndoka haha da comment-rĩ ndaruma mũndũ ndangĩini kĩ okay niĩ ndĩ biashara yakwa ndĩraruta ndakũnina we Facebook kana we TikTok niĩ no ndĩ biashara-inĩ yakwa naona niĩ ndĩ biashara yakwa ti atĩ yakwa ti nĩ kĩndũ ndĩrendia we ũrendia views na comments we after ĩno ĩngĩgathira-rĩ Facebook kana TikTok ĩgathira tondũ nĩ invention ciũkaga-rĩ we ũgatigwo kũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ-invent maũndũ ta mau magũthomithania ta rĩu rĩmwe nĩ nũmagĩra andũ arĩa mendagia mbũri arĩmi so we have to make our mind yani tũka-invent Ngũgĩ ingĩkwĩra ngũgĩbwekia mũico nĩgetha tũme hau ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ o thoko ndĩagaga mũgũrũki nĩguo mũndũ agĩrie kuga atĩrĩrĩ thoko ageragia kuonithia atĩ thoko biũ korwo andũ mathiĩ kũhũra biacara no gũtiagaga mũndũ ũngĩ na maindi ĩngĩ ĩtarĩ ya kũhũra biacara ũguo nĩ ta kuga atĩ ithuothe tũtingĩhana na kĩmeciria na reasoning na oho nginya tũrĩ thĩ tofauti ta rĩu ndĩguo waheka mathomo makwa mũthũngũ na ithuĩ tũrĩ gũkũ gwa Kasongo nwanyita wambe ũmere macio nĩ maũndũ tofauti gũkũ gwa Kasongo na gwĩciria ũhoro wa kũ-invest kũna no akena bũrũri ũrĩa ũhana ũndũ ũngĩ ũrĩa gũkora na wa mũcopi na ndikwaria rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ topic-inĩ ya ũndũ ũngĩ gũkwĩra ũndũ ũmwe peke yake we Ngũgĩ njũru wa gĩthaka gũtirĩ mũndũ mwaciaranĩirwo nake mũgĩkorwo gũ social media ũguo tiga gũcoka kũiguagĩra andũ tha arĩa mararĩmana nĩ marĩmane wanyita gũtirĩ ũkuĩte mwana tarĩu okay soragĩre gwĩka ndũma ndagĩrĩ gũcoria gabica atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa field ĩyo marĩrĩ me wĩra wao no ta kũ-invest mara-invest tondũ no marathũkũma ma-invest thĩinĩ wa mũbatiĩ mũmenye ona mũtigage kũigua ndũgacoke kũigĩra mũndũ tha we ona makĩrwo ona thekaga tondũ rĩrĩ ndũrĩ ta makandũ comment ĩyo yaku gũtirĩ kĩndũ ĩngĩcenjia ona ũngĩthiĩ ũmandĩkĩre umere tigai mbara ona ũngĩthiĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe peke yake ndũgacoke maiguĩra tha tondũ nĩ gũthũkũma marathũkũma me wĩra ona wona makĩhũmania ũguo the moment macokanĩria ũguo Facebook nĩ cia monetizire macokanagĩria ũguo inyuĩ mũkaingĩra hau ũguo thĩinĩ wa conversation mwategwo meciria tondũ ta kũ-brainwashwo wategwo meciria maku waingĩra into that topic ũgekora werĩ nĩ wagwa mũtego-inĩ wa ithũkũmo so niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ arĩa mararĩmana-rĩ nĩ marĩmane ndikwenda kwaria mũno arĩa mararĩmana nĩ marĩmane Facebook ona niĩ ndanyitwo ndĩna mahĩtia-rĩ no ndĩrĩrĩmwo na andũ nĩ marĩmane andũ nĩ marĩmane no ndirarega no ndakũria kĩũria kĩmwe Facebook ĩgathira kana TikTok ĩno tũgatigwo kũ no gwaka ũndũ ũngĩ na tũthiĩ ũguo ona ndĩarĩ kwĩna ndũkanauge ũguo mũndũ mũgĩ ndauga ũguo reke ngwĩre gũthiaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũtangĩhota tigana namo marĩa ũtangĩhota gũcenjia tigana namo nwanyita njige ũguo no niĩ hakwa-rĩ wewe mũrata wa Kĩngei nĩ ndona ũguo decided
Acha reke kwire barataka ngai na bukura undu peke yake. Ndigweta tereto ya mundu wena wagwe. Acha netwago zoom ni personally ndago zoom ndona kuria haria point yaku ndagiria kuma you are referring to Githaiga na ndotacirwa oka ndone yo mama Githaiga na rothe tibote tio thank you onani mwene na kale kondo kege who is good to you you are in your business you orarora biashara yaku urahura rore angemek ungitigo na nduka yaku ya kwendia kire already how na andu acio ngirothe ni mathinire ukenderia au na tondu ndu no autua topic ri tareke tobe tuigue mawoni maku makurika mwana tuthitukite go kahora tuigue nao maragiria kuga ati tondu no mende uko thini wa conversation ni tuigua mundu ugo topic arageria kuonania ati ti wega kurimanaga na momro rawega ni onekano wa mwena umwe so we uritaka mwana ri ukuga ati tweyo kamwana tuthugurukite ugo niguga atirire Frank agiko andu ari muri nigigira gugia we ndutheke suacha watu wagongane andu mewira ta riu ri ucio ni aria hake riu uri ungi eguka aria hake tetere kivyeke we watigwo matawa-ini o comment section-ini suachane na watu arimane na makoro kindu kimwe no macoka makale haria mari thimo rona ni mari thimo no mahuranire watari social media na morani ni na masovu nima haria marezemania ine obati amenya atiriri mari field ni mwe they are friends ni mari thimo no mahuranire morani atiriri we ni kikira tumujire ugu nona no tondu marenda undu uyu ukoro ri ukiheo attention ni mundu wothe ri ukiheo attention ya mundu wothe so no nginya matigirire ati inyothe ni mwamenya kira kirathi na mbere na tondu ni maramenya fiu arakimenya no ngi murimo guti kunduri mutwara no ari kukoma na nikio raigua nginya mareta na nginya taka nigetha tukorwo twina full attention hau and that is na ndiga kore mundu mugi ugo we no ukire thika rodi hingite maitho na rurigo ni ngari uri kindu kio pasa jimi ta ugo ndo we riu kwa sababu tuturo kuga tauko kaundu kega maini na maundu macio ma social media na njokanirira tondu iyo ndigiaga maundu ma social media matiega ningiuga atiriri social media tungita ko message tutingihota na tungienda ucio niguo mwerekera wayo na turirikane ati turi andu ingi muno guku na tumena andu ingi muno me social media na kwanza TikTok ino mumenye ri ni igoti nitingihota gucenjio koguo twiharirie na tweterere maundu maingi muno social media makorumania magusupportana maki mothe twiharirie kumona guku so ni ucio no woni wako thank you Mario Ragese tigana namu